Arutwo arĩa maumĩte gĩcagi gĩa Kĩandutu Thĩka nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mirioni 50 cia basarĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka, arutwo makĩheo gatagatĩ ga ciringi 6,000 na 8,000. Ciana cia kũrĩa kũngĩ ciraheo basarĩ ya kuma 10,000 na cigathiĩ na igũrũ, na gũkũ Thĩka ona tũngĩgeria kũgayania mbeca atĩa ciroka 8,000 na 6,000 nĩ ũndũ wa population. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na ngatho nĩ aciari, no marauga ũteithio ũcio ndũratwarana na mabataro ma bithi marĩa marĩ namo, makĩenda ũteithio ũcio wongererwo. Ngorwo nĩ tũthurĩte thirikari tũtikinyagĩrwo nĩ resources ta ũrĩa tũngĩenda, tondũ rĩrĩ nĩ igoti ritũ tũraruta na ithuĩ no twende kĩgĩna gĩkĩ kĩongerereke nĩgetha na ithuĩ tũgakĩhota gwĩteithia, tondũ nĩ tũrona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka nĩ gũthomithia ciana. Tondũ nĩ tuona basarĩ no tũngĩenda ciongererwo, tondũ ciana citũ twĩna mathĩna kũrĩa Kĩandutu. No nĩ tũrenda tuongererwo na nĩgetha ciana citũ ithome, na ciana iria tũtigĩirwo nĩ ciana citũ rĩ ithome, na nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ tũgagĩthomithagia kinya tũgathomithagia kinya university. Mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a agĩtĩkanĩria nao atĩ ũteithio ũyũ nĩ mũnini ũringithanĩtie na basarĩ iria arutwo a matũũra mangĩ monaga. Kũrĩa mbunge ndĩraiga atĩrĩrĩ, ciana gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, rekei tũigananie ciana ciothe cia bũrũri wa Kenya because they are all the children of Kenya, gũtarĩ kũ discriminate mwana ona ũmwe. Mũmbunge ũyũ arauga kwaga ũiganania ũgai-inĩ wa basarĩ ũtũmĩte ciana cia matũũra marĩa marĩ ũingĩ wa andũ gũthutũkanio cukuru magĩthoma na arĩa maumĩte kũrĩa gũtarĩ ũingĩ wa andũ. Nĩgetha tũgatigaga kũigua atĩrĩrĩ, ta rĩu okorwo nĩ cukuru ta itũ ta Mĩrĩhiru na nĩ national rĩ, ũgakora he mwana ũrĩhĩirwo kila kĩndũ, arĩhĩirwo akarĩhĩrwo nginya ithandũkũ rĩa gũkua nguo, na niĩ Mĩrĩhiru ĩ gwakwa na ciana ciakwa iria ciĩtĩtwo Mĩrĩhiru atĩ ndĩmahete mbeca nyingĩ mũno nĩ 6,000. Gũkĩrĩ ũguo arendekithia watho ũrĩa ũkũrehe ũiganania ũheani-inĩ wa basarĩ, o mwana akaheo ũteithio ũiganaine. Na nĩ ndwarĩte mũswada kũrĩa bunge atĩ ciana ciothe cia Kenya in terms of bursary cigananio, equalization, kana ona bursary ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩ CDF-inĩ kana mathondeke kiti ĩngĩ ĩretwo ya bursary alone, nĩgetha mwana wothe handũ arũma o ũrĩa mwana wa Mount Kenya kana wa Central kana wa Thika arona, noguo mwana wa kũrĩa Gĩthumo arona, noguo mwana wa kũrĩa North Eastern arona. Rĩu kĩrĩa arenda nĩ kũnyitwo mbaru nĩ matũũra marĩa marĩ ũingĩ wa andũ na wa ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.